leadership has been revitalized. Gĩikaro-inĩ na makiri ma atumia a gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake thingira-inĩ wa iregi, nĩho President William Ruto arekereria mũhwa wake igũrũ rĩa ũmomori ũrĩa ũthiĩte na mbere thoko-inĩ ya Gĩkomba, akĩũria ateti matige kũingĩrĩria ũteti mĩhang'o-inĩ ĩyo, na atĩ thirikari nĩ yarĩire mĩbango karũnda ya kũguna onjoria ĩrĩa arĩ nĩ hamwe na gwaka thoko njerũ Gĩkomba. Unajua kuna watu wanataka kuleta siasa, kusema sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila, pelekeni ukabila yenu mbali, wachana na wafanyabiashara wa Gĩkomba. President Ruto oigĩte ũmomori ũcio ndwatafanirio na njĩra ya thĩ, na atĩ onjoria nĩ makuruhanirie mĩhang'o-inĩ ĩno ĩkĩambĩrĩria, na atĩ ndũrongoreirie kũnyamaria, ĩndĩ nĩ gwetha wagĩrĩru wa wonjoria Gĩkomba. History ya Gĩkomba ni history ya mahali ya matope, sewage inapitia hapo, inachomeka kila siku na matatizo yake. So wakaniambia please, nikaketi chini na hawa hapa in this same field, na mimi nikawaahidi Gĩkomba mimi nitajenga vile ninajenga masoko ingine katika taifa letu la Kenya. Oho President nĩ okĩrĩire mũng'ethanĩro nĩ kũmbanĩra rũhonge rwa ũrigiti rwa SHA, akiuga gũtirĩ hĩndĩ SHA ĩgũtebeba. Ndio unasikia wengine hata mwingine nasikia mwingine juzi ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo. Atumia nao makĩgathĩrĩria ũruti wa wĩra wa President na kũmũtũgĩria nĩ kũhe gũtũma mabataro na ihoto cia atumia. Allow me to sincerely thank you on behalf of Maendeleo ya Wanawake organization for granting us the opportunity to engage with you today on various matters of interest, not just to Maendeleo ya Wanawake, but also to all women of Kenya. We are honored and humbled for creating time for us and your recognition of the important role that women continue to play in the development of our country. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo.